Utuku wa tariki 9 mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu kieha gikiumba itura-ini ria Solai kaunti-ini ya Naikuru thutha wa mai demu-ini ya Patel kuna na gutherera nginyagia micii-ini ya andu. Muthenya watindite uri mwega no ndume kimagaruruka kuona mai maya mathereririe andu mahiu ona indo ingi. Undu uria wahutirie twaikaria Solai no ni bururi uri wothe kuona mutino-ini uyu andu matanyihire 47 nio makuire. Mbeca nĩ ciagĩũkire ikĩgaywo na cianeirwo amwe matianeirwo. Rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo twetereire Ngai. Andu merutagira wira wao na kuinuka micii-ini yao makigarurwo na gutuika ahoi. Aria metiririe gikuo matietiririe nguraro iria mieri 7 thutha ucio icoketie na thutha miturire yao kuona nginyagia riu matiri undu mangikira. Yenye ilikuja maji nilikuwa kasi. Sasa tangu hiyo sijarudi kasi huko. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nimebebwa na maji nikagongeshwa bande ya nini ya bafu. Sasa kugongeshwa bafu sasa siwezi fanya kasi ngumu. Niĩ ndĩ na nyũmba 3 nĩ ũndũ wa ciana icio. Na ndĩhaga ngiri 350 nyũmba 3. Undu uria marituheire muno ni uria amwe yao meherire na makimatiga thutha wa guthererio ni mai macio. Ciuria nyingi matigirwo nacio na iria matangiona mu macokeria undu uria maugaga no marituheire ngoro o nginyagia riu. Ni kuoera tutingimuoera ni aturi hathara itu iria yothe athukirie na mai make. Okorwo ni indo iria ciothe ciathire aturi tucoke maica ta mbere uria turari. No urekerio uri hinya tondu ngoro no ina kiundu. Aingi aikaria Solai mari arimi no makihana ta maunwo guoko tondu mai maya mathereririe tiri wothe uwate ndungimenya haria mugunda waku wari. No turohoya thirikari migunda ino itu na plots tureherwo survey matwikire beacons tondu tutirona ndungihota kuiriga. Ningiona ndungihota kuiriga tondu migunda ni mahiga matheri. Migunda itu ni athukirie ni mai gikuo tiri wothe no tuhoe no tumere aria marathondeka migunda moka matuthondekere migunda niguo mwaka ungi niguo tuhote kurima. Thingo cia thukuru uyu wa muthingi wa Nyakinyua itiahotire gwitiria no riu ni wambiriirie kugia na uthio mweru thutha wa thingo ici kwambwo weru undu uria arutanio na aciari marauga nio mahete mwihoko ati ciana ciao ni iguthoma. Maguciriirio muno ni maundu maria marathi na mbere cukuru uyu na ni marokire aingi ona angi ni kurigiriria turigiriirie tondu turona ati irathi icio citire cirakika wega na mahota guka ningi twambiririe gucokia tenti guku nja na tutikwenda uguo. Kuria rugongo kuria demu yaunire agerie gwikira mitaro na hande nyeki uria ekaga niguo mai macio ta Sunday kwaurire mbura nene muno ikiuma na kuria rugongo mai macio macokire ona tweciragia kai demu ningi tuire. Ti undu muhuthu gugikinya ati aikaria Solai ni makariganirwo ona kana mahuthahuthirwo ngoro ni maria meyoneire muthenya ucio. No thirikari ya kaunti ya Naikuru oro hamwe na andu a wendi mwega ni makoretwo makigeria uria mangihota gucokereria miturire yao ringi. Maratwikirire mai haha maria mathiete Solai Center, Energy, Nyakinyua ni maguteithia andu ta 1,000 na makiria. Kironda gia Solai gitikuhona narua tikia muthenya umwe kana wiki imwe kana mwaka umwe is a long journey na ni undu uguo ni tukoretwo tukiruta wira na Red Cross ni undu wa long term counseling. No kwage kindu kingicokia indo ona andu aria makwiriire mutino-ini uyu no mwihoko uronekana mothiu-ini ma aikaria Solai aingi o makiuga ati muthenya umwe wa mithenya onakorwo miturire yao ndigacoka haria yari igakorwo iri miega ona makiria. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.